back the digital lenders report. Mukenya aya gwikora hacekeni wagi wa ngombo thutha wa bengi nene guthugunda mawatho meru maria riu marira mataga ukombi wa mbeca mabengi-ini na honge ingi cia ukombithania wa mbeca. Kuringana na mawatho maya riu Mukenya abatara ngombo bengi-ini, bengi-ini rikoragwo na uhoti wa kurora maita maria ano ya mbeca bengi-ini. Undu umwe na kumenya uria arihire ngombo ici kuri angiimwo ngombo kumana na uria bengi ingihitukia. Those who want to honor their obligations and keep a good credit score will benefit from better interest and will have greater access to credit, enabling our population, our SMEs and our business people to thrive in this new regime. Kuringana na ruhonge rwa CIS ruria ruthukiirwo hinya wa gukinyaniria mawatho maya riu aheani a ngombo 2,600 ni marihotaga gucenjania uhoro wigi ya kombi matiganite mbere ya kumahe ngombo. And the regulations that were issued by the central bank stated that they would like now to work with an industry body that submits a credible code of conduct which will be approved by the central bank to govern this space. Imwe cia honge iria cigukorwo ikiramatwo ni mawatho maya ni hamwe na mabengi maikirwo itiganite aheani a ngombo kugerera nenda na thimu, honge cia uheani wa ngombo kuma kuri thirikari undu umwe na aheani kiumbe a ngombo. Kuri andu mamenyerete agakomba bengi no akaga kuriha, agakomba bengi iria akaga kuriha, na ningi thogora wa gukomba ugakorwo wi iguru muno. Ugu hakioneka atiriri idea ino ya kugayana ndumiriri ici cia ngombo ri ni njega, nigetha mabengi ri makahota kurora andu aria marakomba ri mahana atia. Kuringana na muthathauri wa kiwonjoria Zack Ngugi, undu uyu uroneka gukorwo ari kiguni kuri aheani a ngombo indi wa ya gutiga Akenya hatika-ini makiria aria manakorwo makiremererwo ni kuriha ngombo ni undu wa mabata matiganite. Ithikire ni kumenyaga andu aria mangi matunya mbeca riu magakorwo ati recovery ni njega tondu andu aingi ni metigirite ningi kuingira haria uguo riu uhoro wa marihi ni mwegega. No riu disadvantage kuri mundu uria wi biacara-ini ni tondu waingira haria ndukarutwo narua naigua ritwa riraikara miaka mugwanja. Students aria makaheo help riu me risk-ini ya gwikirwo hau tondu wariri ta imagine ni wathoma na ndunona wira tondu unemployment ikirio iguru ukarihana ki uguo ni kuga gutura haria. Kuna mawatho maya riu ni marigerekaga nginyagia woi wa ngombo kuma kigina-ini gia thirikari kuri atumia kia Women Enterprise Fund na kigina kia mbeu njithi kia Youth Enterprise Fund. Akenya makiria riu no mekore mandikithitie ruhonge-ini rwa CRB kuna kigina gia thirikari kiheanagwo kihitukira ikundi. Women Enterprise Fund na Youth Enterprise Fund reporting yao thaici ina thina kwi marĩtwa makaingĩra kĩ mahĩtia rĩu no mambire marefine system yao ya reporting nĩgetha matigekere mũndũ ũtekwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo harĩa CRB-inĩ. Ona kũrĩ ũguo mawatho maya nĩ mareganĩte na njĩra itarĩ hĩtũkie cia kũrandũra arĩa maga kũrĩha ngombo na ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo ũndũ ũrĩa ũkoretwo wakĩrĩirie ica ikuhĩ. Ona thengia ya mũbango ũyũ gũkorwo ũrĩ wa gũteithĩrĩria aheani a ngombo kũrĩ arĩa marahoya ngombo ũndũ ũyũ wa gũkorwo ũrĩ mũhĩnga kũrĩ Akenya a kĩrathi gĩa thĩ arĩa marakorwo makĩmathĩra ngombo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.